koguo mau ni mamwe ma maundu maria tuko tukirora no riu kahinda gaka ndira gutwara nginya mwena ronge wa studio nigetha cemania na mundu ugwitwo Jenga Mike kana Mike Jenga nigetha nake agitwire ni atia na ni maundu mariko makoretwo kana megukora makirora muthenya wa umuthi na rika na muthenya wa Thursday ukoragwa ari muthenya wa kurora ugima wa mwiri na riu mundu ugwitwo Mike ni ndirakwena mwena ronge wa studio kuhana atia gutirikana no gawe rucini ruru ndina kauru ndakena ni gukuona undu mundu umwe tajira riria hagako haikarite mumemereki ungi hau ri we ukenda athome ugakorwo ukirora ministry riko nie iria mangiheri ndona ni nginyanirie ndona ta ingiko nginyanirie hirike ikiro ciao no muno ni no nyende kuruta wira wa kindu gitagwo diplomacy ungijuria ri nona diplomacy ungeduma kuri Tarik Javik capital city ya Iceland kana undume kundu Tariga kuri Latvia kuguru gwatuika nake ambassador uria mweru wa kuri Iceland ni mundu gwitwo Njoroge wa Githiji John Njoroge Githiji tondu tawakigaria gufatithia ketukia ne makiria my mpesa mothe bado marito my mpesa na ndakira muno ni kuona mwina Dr. Susan Kagucia na mwina mundu gwitwo Kinuthia Njenga ndagitari nima ni ajiraga ndikana rigano ku ndakinya haria kahuruko ngamwaragiria rucini ruru twenda kora uhoro wa kurigiriria mĩrimũ ĩno ĩkoretwo ĩkuo Kiambu kĩ haha no igua cholera irathi irokire ranyita andũ o rimwe nĩ tũracoka tukaigua kwĩna maũndũ megiĩ ebola Dr. Susan Kagucia twajanĩirie nake o rĩrĩa covid yanjirie o ũguo na tũgĩũka tũthiĩte makinya macio koguo ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrora tũngĩhota atĩa kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩno na mũno mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ kwĩna ũmũ ũyũ wĩkuo nĩ ndienda kũrĩa kahinda gaku tondũ wa rĩrĩ kahinda gothe ũmenye no tũigue tũthiĩte kũrĩa thingira wa iregi no igua kwĩna ũhoro wa kũhĩtithio kwa ndudu ya minister reke ngũtige kĩharo mwĩna marigitari asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV na matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ rekei tũrĩkĩrĩrie na kũiga thayũ ũcio rũcinĩ rũrũ o tũguo igo ndauga macio nĩ mũtũko tũkĩrora cholera tũtiĩrĩga kũmĩigua nĩyo nĩ anjĩtie kwĩrehe kwanja hakuhĩ mũno na Nairobi capital city nĩ tũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩeherania cholera ebola nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno na mũno mĩhaka-inĩ itũ no rikane mũhaka wa Kenya na Uganda nĩ ũkoragwo wĩ tukorwo twĩ porous mũno tukorwo tũkĩingĩrana mũno nĩ tũkũrania nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere he kĩhoma gĩgũkũ bũrũri ũyũ na mũndũ wa mbere kĩambĩte kũnyitũkia nĩ njamba ya wĩra nĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Dr. Susan Kagucia karibu sana twĩgaine mwaka ũyũ ngwĩciria ũkĩanjĩrĩria twĩgaine mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria na nĩ ndakena kũnjĩtoro rĩngĩ karibu na tondũ wanjĩta nĩ ngenaga mũno makĩria nĩgetha twakorwo tũkĩaranĩria na tũgakĩra mwĩroreri ũrĩa gũkĩhana tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku na nĩ thiaga ngiugaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku ti kĩrĩa wĩna kĩo nyũmba ti ng'ombe ti mbũri no hĩndĩ ciothe rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata karibu sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno no mũratirithio wega no tũratirithio wega wa mbere njuge reke njokie ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ aitũ na tondũ nĩ twaranagĩria na tũgathikanĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩ na tukiumĩte ihinda oro iritũ rĩa siasa na ngĩaria ũhoro wa siasa nĩ atĩ nĩ ndĩrĩ na mũndũ ũmwe ũnguhĩrĩirie mũno ũrakĩrĩ siasa-inĩ na njoke njuge kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ tũragĩkorwo tũgĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ ũrĩa tũtirithanĩtie na andũ aitũ na nĩkĩo ũmũthĩ no njigue ndĩna gĩkeno mũno makĩria ngĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ kuma o mũkũrũ-inĩ west thiĩte ũguo mũkũrũ-inĩ central Gĩkondi koguo othe na ngamũgeithia mũno makĩria mwamũkĩre ngatho citũ mũno makĩria na njoke njuge tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania ũndũ wa kĩeha mũno ũrĩa ũratũgũmĩra thaa ici nĩ ng'aragu na nĩ njũĩ andũ nĩ ahũtu mũno makĩria nĩ ndĩrarĩ mũciĩ Sunday na nĩ ma kwĩna ng'aragu na kwĩna mbu
nginya ya mĩrimũ rĩu tũragũmĩrwo nĩ nginya mĩrimũ ĩrĩa yarĩ kuo tene na mĩrimũ ĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo mĩrimũ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrigĩrĩria na tũndũ tũnini nĩtwo twĩtaga small doable things na koguo ndĩ mũtaaramu wa maũndũ ma public health kana ũgima wa mwĩrĩ ngenda kwĩra mwĩroreri atĩ nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria ũkorwo ũkĩrora we mwenyewe na ũkĩrora mũndũ ũcio ũngĩ tondũ maoma ũgima waku wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga waku ũgĩturwo nĩ ritho na njugaga mwĩrĩ waku nĩ system ũgĩturwo nĩ ritho kana ũgĩturwo nĩ mũtwe ndũngĩkĩra mũtwe wa mbũikare hau ũthiĩ ũrute wĩra koguo nĩ ũgũtuĩka not productive mwĩroreri ngenda gũkwĩra he bata mũno makĩria reke tũtirithanie tũkĩgeragia kwĩgitĩra mĩrimũ na ũgitĩre we mwenyewe na ũgitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo mũno makĩria ona tarĩu kwĩna kĩangazi gĩkĩ he maũndũ maingĩ mũno tũrekaga rĩu tũtegwĩka ũhoro wa gwĩthamba moko ndigwĩciria gwĩthamba moko rĩu nĩ priority harĩ andũ aingĩ no nĩ tũgwĩthamba tũgĩkĩra gwĩthamba nĩ tũgũthũkia ũhoro nginyĩte andũ rĩu gwĩthamba moko rĩu ti priority ũrĩa twakiuga ũhoro wa covid yaingĩra atĩ twĩthambe moko twĩke atĩa rĩu ũgakorwo na andũ aingĩ ona matireciria ũhoro ũcio tũkorora mĩrimũ ĩrĩa nyingĩ gũcoka yũkanie na ũhoro ũcio ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga karibu sana asante sana ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega mũno niĩ ndĩrĩ kuo wega kũrĩa Kaigo stage mwĩ sawa twĩ sawa kabisa kũu no riũa na especially no akiona rĩu gũtiraura na nĩ wakĩigua especially Kiambu rĩu nyingĩ nĩ cholera nĩkuo mũrimũ ũrĩa nĩkuo nĩ wonekanĩte na koguo no tũrathiĩ na kũhimisha andũ aitũ memenyerere na especially tondũ mĩrimũ ĩno tutirĩ na site ya kwĩrũmbũra nĩ rũciũ kana measures iti kĩndũ gĩgũtekerwo atĩ gross measures nĩ mũndũ agitĩre we mwenyewe tareke twanjĩrie na tondũ wa harĩa hau kũrĩa Kiambu cholera nĩ ĩno nĩ yoka kĩndũ tũterĩga kũigua na rĩngĩ wecirie waigua cholera mũndũ eciragia informal sector vitongoji duni ugeciria ukumikora kuria slums ukumikora ku ni andu mararia kundu ikinĩ tukirwo iramakora oro ku ni atio koretwo kiona tondu uria kuria Kiambu nae ni trend iri kwirathi na mbere ku personally dionete cases ici cia cholera no ni ndirona actually on the Minister of Health ni iraikara igitwa update agana gutwira uria kuikarite na cholera nĩ mũrimũ ũrĩa transmitagwo kana wonekanaga through bacteria ĩtagwo Vibrio cholerae ĩkauma kĩoro-inĩ ĩgoka irio-inĩ na yoka irio-inĩ kaingĩ yũkaga maĩ matarĩ macamũre ĩgoka matunda-inĩ no yũke salad kachumbari no marĩ irio iria itarĩ nduge na yoka yambaga ĩtĩkaga ĩniho ya kuma mathaa 24 nginya thikũ 5 gũkorwo ĩkĩrugĩra mũndũ mwĩrĩ-inĩ na yaingĩra mwĩrĩ-inĩ nĩ yanjagia gũtũma mũndũ aturwo nĩ nda no ĩtũme mũndũ anjie gũkorwo akĩigua akĩira ngoro akĩharwo kũremwo nĩ kũrĩa but cholera itself kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ nĩ ĩkoragwo na dehydration o ĩrĩa yaingĩra immune system nĩ yaingĩra nda-inĩ ĩstimulateaga nda gũte maĩ to a point mũndũ no aharwo anywhere from 10 to 20 liters mathaa within 24 to 48 hours nĩyo nĩ gũkua ĩngĩũraga mũndũ tondũ wona wa lose maĩ maingĩ ũguo kĩrĩa mũndũ agwĩka nĩ akwanjia gũtuĩka dehydrated na atuĩka dehydrated ciĩga imwe ta ini na higo nĩ ibĩraga na kĩrĩa andũ aya muoka ũngĩrora kaingĩ kũharwo kwao gũkoragwo arĩ ta macungo ma mũcere unlike infections iria ingĩ nĩ mũrimũ very contagious ngĩaga gũcungwo nĩ mũrimũ spreadaga narua mũno na kaingĩ ona ta ũkũgũra igwo hiki-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ ũyũ ũke kaingĩ nĩ irio ciahandũrĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire ũrawona kaingĩ Kiambu ũkĩciria nĩ factors nyingĩ ciahota gũkorwo ikĩrehe mũrimũ ũyũ one nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwarĩte mũno na kwara mũno sources cia maĩ nĩ ikunderaga na so rĩu wona andũ maga matũma arĩa matũma kũrĩa mekũruta maĩ o bata nĩ marehe maĩ batarĩ maĩ moke na ũrĩa maĩ mau mahandũrĩrwo na marĩa maimire mahota gũkorwo bacteria ĩno yumĩte kĩoro-inĩ kaingĩra maĩ-inĩ mau nĩ fecal matter nĩ kĩoro tukanĩte na maĩ yes na igũtwo transmission nĩ oral fecal ĩkuma kĩoro-inĩ ũke kanua na so wona andũ aya maĩ mau rĩngĩ kũrĩa mararutwo to njũĩ citũ nacio nĩ ciatuĩkire contaminated the other thing ũngĩrora especially Kiambu nĩ kũrakũra na rate ĩmwe nene mũno
na gwakora na rĩtie mwemene mũno the natural resources iria ciĩkuo na maĩ nĩ ĩmwe yacio rĩ ndingĩhota kũhandle the population ĩrĩa ĩkuo so andũ marabocwo maĩ menjwo kĩoro kĩ hau kana sewage ĩtukane na maĩ kũrĩa marauma na wona cianjia gũtukana that's the other thing nyingĩ andũ aitũ ũrĩa irio ira prepare na ũrĩa irio irahandwo igakorwo rĩngĩ andũ aitũ matirĩ na carefulness tigiuga kwaga ũmenyo tondũ ũmenyo ũkĩrĩ ho ũririkane ona kuma man cave kuma tume mũtitũ tũtũire tũrugaga na irio itũ iria ithambagio so ni combination na tũngĩaga gũcunga mũrimũ no spread na rate mwene na mũno na no cause ikuũ nyingĩ mũno harĩ andũ arĩa mena mĩrimũ other comorbidities ta cukari HIV cancer na no cause na especially na andũ arĩa marakinyua njohi thikũ ici na no cause especially ciana nĩ koragwo very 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 contagious na ũru ĩrĩa wĩho nĩ atĩ ndũngiuga itũra rĩrĩ rĩna cholera reke tũtware ndawa. You don't do that. World Health Organization discourage mass treatment. Kĩrĩa wĩkaga nĩ control no ũcoke rĩu ũkĩhydrate andũ arĩa marũa no masecludio mathengie population. Daktari Susan, atĩ rĩu tũrenja maĩ na mũndũ ndĩraheagwo ũhoro wake akenja maĩ makauma me maingĩ mũno acoka ageciria thimirwo maĩ maya nyone ũrĩa ingĩkaga reverse osmosis tondũ maĩ nĩ maingĩ athia kerwo maĩ maya mena kĩoro mena kĩoro thĩinĩ wamo na rĩu andũ mara resort kwenja shallow wells marima maya menjagwo na theci rĩrĩa wĩna andũ kũrĩa tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa public health na mwĩna andũ kũrĩa nĩ makinya marĩkũ mũratwara andũ kwĩyeherania na mĩrimũ ĩno mũno twanjĩrĩirie na cholera nĩ wega njenga na no nyende kũhutia njuge ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo ũrongoragĩrio na mĩena ĩrĩ prevention nĩkuo kũrigĩrĩria na curative nĩkuo kũrigita na ngwĩciria tũrĩ haha ndagĩtarĩ nĩ akĩrigitaga andũ na nĩ ngoragwo ngĩmera ũrĩa tũkũrigĩrĩria na ndagĩtarĩ agweta ũhoro wa bata mũno makĩria auga kĩrĩa kĩratũma tuone cholera nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na mass urbanization andũ makauma gĩcagi magĩũkaga gwetha mawĩra taũni nĩona Kiambu is a cosmopolitan place tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maikara Kiambu magathiĩ wĩra Thika angĩ magathiĩ wĩra Nyĩrĩ angĩ magoka wĩra Nairobi koguo it can be a very bad source of infection kana no ikorwo ĩrĩ kĩambĩrĩria kĩnene mũno kĩa mũrimũ na tũrĩ o hau cholera-inĩ nĩgetha njoke haha hangĩ ũhoro wa cholera 2 points ũrĩa irio irarugwo na we mwenyewe ũgĩciria rĩ nĩ ũkwĩyogete moko tondũ kwahoteka nĩ ũthire kĩoro tauga ndagĩtarĩ auga nĩ fecal oral basically nĩ mai nĩ kũrĩa mai na ũramarĩa through irio kana ũrarĩa through mai mari contaminated koguo nĩ kuga we mwenyewe rĩ irio icio nĩ ithondekeirwo handũ hatheru mũndũ ũrĩa ũgũthondekaga rĩ hihi nĩ uma na cholera ĩyo nĩ uma na bacteria ĩtagwo Vibrio cholerae nĩ uma na bacteria mwĩrĩ atuĩka nĩ infect irio icio na wo gĩũka kũrĩa rĩ ũrĩa wasabĩrwo irio icio na nginya thani iria igũgĩthambĩtio na maĩ mahana atĩa mauma matheru na we woka kũrĩa ningĩ rĩ uma nĩ ũkwĩyogete moko na tondũ tũrauga ũhoro wa kwĩyoga moko andũ aingĩ matiyogaga moko njenga andũ aingĩ mahĩtũkagia maĩ meherete na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria wacoka woria tũkũrigĩrĩria atĩa kwĩna thĩna mũno tondũ kwĩna kiangazi ka nĩ kũmũ mũno thaa ici na nginya maĩ matironeka ndagĩtarĩ atwĩra na nĩ ũhoro wa ma andũ mũndũ arathiĩ o handũ harĩa ũrĩonera maĩ hau marĩ ũgũcemania namo mau nĩ mokuoya na hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũhoro wa public health twĩraga mũndũ potable water kana maĩ matheru rĩ nĩ maĩ nginya matestetwo makoneka nĩ mega ma kũnyua no makorwo marĩ mega kuma harĩa marauma source nĩo twĩtaga source no magĩthiĩ mĩberethi-inĩ rĩ ningĩ matuĩke contaminated thĩinĩ wa mĩberethi ningĩ we mũtũngi ũrĩa ũgũka gũtahia maĩ mau naguo rĩ ningĩ contamination yahota gũkorwo hau mũtũngi-inĩ ũcio koguo source of contamination yahota gũkorwo in different sources koguo rĩrĩa tũreka nĩ twĩkaga laboratory test ya maĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũreka water quality rĩ tũkorwo tũkĩrora rĩrĩ kana ĩna twĩtaga bacteriological test kũrora kana maĩ mau mena bacteria na nĩ bacteria ĩrĩkũ rĩu teo ya cholera tondũ ũhiki-inĩ ũcio kwahoteka mũrugi arugĩire irio kũndũ kũngĩ akĩrehe kuonania nginya source ya maĩ kana nginya irio icio harĩa ciathondekagĩrwo rĩ niho harĩ na thĩna tondũ nĩ kuonania akorwo nĩ mũndũ ũmwe warwarire tũngiugire nĩwe ateyogete moko akĩrĩa no rĩu tondũ andũ immediately andũ 15
marwarite immediately ni kuonania atiriri irio icio ri nicio ciari point of infection koguo riria mai menjo na thiko ici ni undu wa thina uri ukiri kuo mai ginya githurai guku ni urona mai maingi muno ni ona githurai na buildings cihurite haha hau kila mahali tukuga in fact tukorage na ndagitari alia tukauga nowadays buildings kana mijengo yari tutangari ni taire parking na o building ikuite andu aingi muno na ungiri ginya pipe ine icio ni uronire Nairobi muthenya ungi andu a public health magitwira kwina mbia citagwo ngara mbia nene irauma citociumaga mitaro-ini iyo tureta sewer line igoka nyumba ribu hindi ira yoka nyumba ri mbia ndu ni rigiko mbia nangi ni kuanitie so yauma pipe ine icio ri yoka nyumba iroka kurehe giko na ngikorwo kwina irio mugitigitire open ri ni gwituka contaminated na woka kuria nawe ni gwituka ni ukurwara koguo hindi ira twarora mai tweka bacteriological test tuko tukirora kana ni mekuhituka matire na bacteria na magikihituka to ni gukire National Public Health Laboratory kuria tutwara mai mautoyaga sample na ndia turoya sample ni kuri procedure tufuataga nigetha tukorwo ati that is ni turageria ku establish mai mauma that point of collection kana haria twamoera na tugakorwo pia tuki establish kana niho point of infection todo hindi ciothe iri orari uhoro wa bacteria ni spread na ihenya muno na ona tha ici tungikundanira cai kana huti irio ciaku na nyuma na bacteria ucoke unywe immediately ni ugutuika infected na within 12 to 24 hours ni ugukorwo mwire waku ukiuga hihi ni utuikire infected na bacteria iyo koguo ni ngienda kwira mundu wothe mai mari orahuthira na nginya irio uria nginya uracithambia ni undu wa bata muno makiria nigetha tugohote kurigiriria ishagine ni kuri na shallow wells no but the major kana kuria kwina thina muno makiria ni urban areas tikuga slums tondu Kiambu ri hari uhiki ucio wake na wakiri uhiki munene ri ndwakiri in a slum area no menya uhiki kana function ukorwo ugitwo ni atata Nyeri atata Nyandarua atata Naku koguo infection yo ukuruta hau umitware na tondu ni turona ni andu 61 marwarire ri na ni turona matiumite county imwe maumite county ithathatu ri ni kuga infection yo ni yathire na ihenya muno na tugaga in public health one kana mundu mwe murwaru na cholera ni ingi muno todo ena uhoti wa kunengera angi aingi muno makiria yes hari kinya ha Susan haria mundu ariuga ona mako mahana uguo ri ni gucamura process ino ya gucamura ri ito mundu okuga kimagi okay ni gucamura riu ri ndari horo wa mai na ndauga points of infection kana kuria matuikaga ni mekugia bacteria no ndacoka ndauga uhoro wa kiri orathie kumatahia nakio gikuru gigitheru na undu wa muno makiria utananyua mai ri ndugitherukie mai maku nima gutherukia ni kuragaga bacteria ino na ni gutherukia pi utherukie mai mau matherukie pi ucoke umaige handu mahore no na wa maiga ri ndukamaige mari open kunikira kana humbira wona wakunikira ri mai mau mahore pole pole ucoke ri wikire kafoyo-ini na kugatheru tondu ngugeria ku explain uhoro wa point of infection hari ingikorwo ikiuma over and above mai ri ni ukubatara pia irio uri wararia ri korwo twahota tha ici ginya kitarazira marathie functions matigane na kachumbari na matigane na irio raw salad ici nyingi irekirwo ri is a point of infection tondu irio cio tinduge na bacteria no ni endete cold temperatures kana temperature ni kina gikuyu ohio ni endete ohio muhoro handu hahehu no riu ungiruga irio muno ri bacteria ni kuhia ni gukua ni gukorwo igikua na nikio kuona hindi ciothe akorwo ni irio wale irio ire nduge kwina low chances ya ukorwo ni ukunyita bacteria iyo over and above that gukioga moko muno makiria na no nginya tuyoge moko itha kwina mega gutire reke tuyoge moko na no twiriro horo wa sanitizer turahunjagia horo wa sanitizer tha ici gutari mai ri sanitizer icio yani tugicibatie muno tondu ni gukorwo igituteithia gukiuraga germs ino na wagweta njamba ya ruriri ndakire guku ti undu wa homa riu turadeal na cholera tukadeal na homa na tukadeal na ebola na tukadeal na maria mangi na utheru kana sanitation nikio kindu kia bata muno makiria Daktari katuigira hau nindera tu dwell muno kidogo na tuleta fiko mata kioro basically twakiona to cholera yeika tondu ni soka okajira atiriri murimu iho turatinda tugitreat goko H pylori
basically basically ni kioro kiuka ni kioro amoeba ni kioro koguo tiga cholera ino irereheri typhoid na maundu maya mangiri ciothe ni kioro tugwikate atondu cholera ni gugiuka yagiuka yeruta andu aingi mass andu gakuruvu handu gakuruvu no o muthenya hatire taruo even as we speak here twina ciuria kindu ta inyanya cia kindu gigwitwo H pylori. Yes. Now wona weciria horo wa kindu ta cholera ri is a tip of an iceberg ni kuonania hena maundu maingi maroka to bacteria no ndiaga mai kauga nguikara itangi riri we othie riria ringi na by the way tiuraganaga ati uge kino yoka ni kuraga iria no ukorwo na ciothe ukorwo na cigero ukorwo na H pylori amoeba ukorwo na typhoid no ukorwo nginya na cholera itangi-ini riu na it is most likely mai me contaminated na bacteria mwe ni contaminated na bacteria ici ciothe ndungijiguithia ni population irakura na rate na tongithi kundu ta Hong Kong ungithi kundu ta California uthi ta Boston kundu town icio ciena ona Chicago ciena andu aingi muno ona gukira Nairobi ino what there is ni hagiro ni gukorwo na system ya go separate mai ma kunywa na mai ma sewage na thirikari ni irageria muno anta kuruta ndendero na ingina rwaka ni hingo marekira system icio number 2 no nginya gukorwo na system cia kuhandu mai such that ungikorwo ni urendia mai ugakorwo mai maku ni marekwo random testing marauma ku no uge ukiendia ri tondũ ndingĩũka njuge ndirendia mĩgate na ndiĩ kũrĩa ndĩramĩrugĩra ĩka inspectwo tondũ mũno ti andũ mũno nĩ arĩa marahandwo rĩngĩ kũrĩa maĩ mau maraima. Actually if you remember I think warĩ Hong Kong he hindi kwagĩire the first ebola yarĩ kĩndũ 2000 around 2000 or thereabout nĩ sewage yatukanire na maĩ matheru. But these people thought they advanced na technology they were able to detect haria ya matome gukirora kuria mai maranyitanira to makiri na city planning njega no ginya tukorwo twina good control na ithuĩ tũrĩ andũ kĩene rĩ no nginya first of all twambe tũkĩhiũhie mai twambe twĩke self hygiene ĩrĩa tũronirio nĩ covid na nginya kana ka mwaka ũmwe nĩ koĩ rĩu na no nginya tũcokerere ho twanjie gũkorwo atĩ wathiĩ kũndũ tiga kuona irio rĩte ndagĩtarĩ nĩ auga wega at this day and age ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ iruga-inĩ ũrĩa irio itarĩ nduge matunda kachumbari salad icio na to some extent mboga na nyeni tondũ bacteria ici nĩ ikuaga nĩ ũrugarĩ yes no ikuaga nĩ ũrugarĩ extended tiko ũrugarĩ ga gũcamũkio ga kũnyitithio ũrugarĩ gathiĩte tukiuga nyeni ni steam ati ni ukuraga ati vitamin no oraga ukauga cienda kuringithio muno ndagĩka ithano eko ũguo iria uruge we utuite gwaku ukeharĩrĩria no wĩke ũguo no ũkorire handũ cithambie wega no reke ihie biũ tarĩu H pylori rĩ nĩ bacteria actually ũngĩthiĩ kũndũ mabũrũri ma developed bacteria andũ mĩonaga ũngĩhĩtio ũrware H pylori kũndũ ta US kana rĩngĩ Europe ĩngĩka detectwo nĩ ikaraga mũno I personally nyonete cases cia mũndũ Mũkenya agoka agacoka agatũragiagwo nĩ nda mĩaka ĩrĩ nginya agacoka Kenya no aceka kioro tondu guku ikiri nyingi koguo ni turaceka H pylori muno ri niguo kumiona tondu kuria cases ya gwiciria H pylori gwiciria cholera gwiciria typhoid they are like tikindu kionekanaga that often so no nginya twanjie gukorwo twina system in place na riu ndungita bururi o developing country kana underdeveloped country bururi urakora na rate nene muno na mathina maya tira majia ongirora actually in the 1980s 1990s niho population ya the ongererekire gukira what the world can handle na resources niguo cianjirie guthira niguo 1990s kwagia mururumuko wa kwanjia borehole tugikura ithuĩ gutiarĩ borehole ona tari gwitũ kari I think no ga mĩciĩ kana ĩtatũ yarĩ irima rĩa maĩ tondu maĩ marĩ everywhere but right now ndigwiciria kwĩ mũciĩ utari irima rĩa maĩ tondu njũĩ nĩ guthira irathira if tũngĩkira tweterere thĩna ũyũ rĩu nĩ kwanjia ũranjia tũkona mathĩna mamwe maingĩ mũno
tajira amoeba is it the same thing era categorize within the oro ta mundu rauga kimuri for the last I've treated my son for about 5 times of amoeba and even as we speak he's showing the same symptoms again. There you go. Amoeba raforokera ngike. Amoeba ni infection ya digestive system iria ikosagwo ni bacteria twitaga Entamoeba hysterica. Bacteria no ri yuma kioro-ini. Na so andu maugaga amoeba yakwa ndithiraga. You get cases more raka ni amoeba yakwa ndithiraga. Ti amoeba tathiraga to dawa cia kumitreat ikuo. No kiria gikaga ni ati o hario migiraga no hwara meka atia. So most likely mwana ndana twena wa miaka igana most likely oko ti mucie thukuru kana handu hangi athiaga mai mau ni makoragwo na thina na so athondekwo ni egukihonwo na H pylori nikio no acoka hari aramigirire ri igacoka mwiri-ini na dawa ici antibacteria ici kiria ciekaga ni ati ungimenyera dawa ni igakinya na resistant. Na amoeba kiria ikaga ni ati wona ya get into the system mundu ajagia gukorwo kioro gikiuma ni ajagia gukorwo giturwo ni nda kuira ngoro na kaigwa ndarenda kuria na especially thukuru if this is a case ndingiuga ati mundu athie kwanjia kuthoga thukuru no ingimwira amba kurora mwana waku the first thing njiraga mundu ni atiriri mwana ndaraikara ebo ikimuraikara nake amba ni mucekwo kioro kianyu angekorwo kioro gitu gitire na amoeba ri then mwana arakigira nja murore kana athia daycare kana agithiaga ku tondu then hau niho thina ucio ri no menye ona cholera tutingiamenyera ari kuo turamenyire cholera ikuo tondu ni reportable disease icio ni mirimu iria waimira no nginya Minister of Health no nginya take question no indo ta H pylori indo ta amoeba indo ta typhoid kaingi reportagwo icio wathondeka no guthondeka na murwaru athie he concern dona mundu roga point of concern Dr. Susan githrai 45 maene ma borehole ciado kiube na magerageria mitaro ya sewage andu a public health ukai mwionere na haha niho tondu rikane mundu uyu nyumba iria watwira ici vanganite uguo ta magegori o mundu ena borehole hau borehole nayo niyo ikoragwo catch at full time water na security no maĩ nimo makoragwo me catch point agacoka koguo maĩ maya mariuka maingire matangi manyu na mariuka mwita public health mundu ndagitari uhigeire maundu megie public health tukwanjia ni haha taru no igwa ici ni borehole cia andu kiumbe ni ithuĩ enye turaikara nyumba ici kana niene gukui kana mukwanjia na thirikari na muno makiria cia matura. Reke tuge atiriri Jenga it's a collective responsibility kana ni ithuothe no nginya tuwe itemi o mwaci twena itemi nyambiririe na thirikari hindira tureka maundu ma public health na nginya kurora utheru ni tuthiurukaga tukiraga andu uria wagiro ni guikara meikarire nigetha ndukarware uhoro wa mai ni undu very touching tondu o muthenya no nginya uri nywa mai hindi ciothe no nginya uri huthira mai itha ni kwiyogora yoga ukiogo thiu mangiko mai mau matiuma mega ri ndwa kimacama na wacama ri fikoro rutu tutirakiuga giko kiu no akingiria mwiri koguo thirikari na ni koretwo na programs cia nginya water chlorination kana kuikira water chlorine nigetha mai makorwo magithera the person uria wina itemi nene muno makiria ni thirikari tondu na nginya provide andu kana onengere andu dawa ici andu ingi wa matio ikoragwo kuo chlorine nigetha gutheria mai na ono ta kuheo ni thirikari we nawe wina borehole ri wina itemi nigetha ukorwo no ugure na to ni urenderia andu mai ri na ni urathondeka kanyamu ri ndukigure ga chlorine ka wekire matangi-ini tondu ukihura mai mau na pump ugekira itangi-ini ugacoka riu ukenderia andu no wekire chlorine no chlorinate mai maku itangi-ini wakamwira onengerane nawe munyu uri oroka kuoya mai mau nigetha utware gwaku nyumba ri uri ona itemi tondu kwa hota ni megwikiritwo chlorine no in the line ura go explain hau mbere line ya uria ukire woya mai mauri ugikinya nyumba ri hena another point of contamination na were thie wekire another chlorine na tugaga ni gukoragwo na ona ungithie kugura chlorine ni uheagwo tablet no kero tablet ino gwikira mutungi wa 20 liters ugwikira mutungi wa igana atia nigetha ndugakirie na ndukanyihie to chlorine nayo ni chemical na ti njega yakira tugako tugithie hau hangi koguo ovenda babu gukorwo taru andu agithura ina ni ma
kwina contamination level high muno kana ire iguru muno mai maria mothe in fact na tonda naruta wira Kiambu riria twekaga go test mai mau gutiri mai mahitukaga ni undu wa bacteria hindi ciothe na chemicals in fact chemical analysis yakoragwo very high chemicals ciothe fluorine iodine ciothe icio ciothe koguo he bata muno makiria hindi ciothe hindi ria uroya mai mau ri we wina itemi tondu we nduramenya mai mau urutire ku tibo hole yaku no nokorwo no yaku ri umenye togire riu ni undu wa kiangazi na climate change water table pia ni athire ni okire iguru muno meaning riu ginya cioro ne haria jokioro wahota ukora kioro kiri haha na shallow well iri haha koguo point of contamination na ku ground ndwahota kwa kurigiriria na ni wakiona sewerage system ya Nairobi ura kuhana hindi ciothe we woya mai wina itemi wakamwiro manyueri take make sure gwaku nyumba ni wamekira chlorine na chlorine ni ga tablet na ikega tiendagio goro ndi ukigweta ni bea cigana to ndira market no ni kabata muno makiria ne na ona utagu chlorinate githerukie wakinya gwaku nyumba iko ndungikia afford gukagura ri to nturakiwa kwina ngaragu ri ndugitherukie mai mau no to ndwitherukie mai mothe ginya magukiogo thio ri wega no ku make sure ni wa chlorinate na ndirio hau njoke njugi atiri hindi rathambia irio ciaku ri mai mari urathambia na irio ciaku na yori teruta matunda akorwo urathambia na mai mari urutire githura kana kuria kugena ndauga githura yete to ne kuru ne just an example akorwo urathambia na mai utaramenya haria maumire bado mai mau mahota gukorwo mari point of contamination koguo na chlorine kau ndagweta ni kabata muno makiria twagirie na guku icagi-ini ri ni twikaga kindu gitagwo spring protection ni kuga hari andu marathie gutaha mai ri ni harigagiririo nigetha ko kwi ng'ombe iroka kunywa mai kana itigakorwo igithie hau spring protection ni ko riga process ga guthondekera hau mai maroka gutahwo ati gutire mundu uguka guthie kioro hau gutire mundu uguka gutu contaminate mai mau na kana kumaranga mai mau makorwo na one source uria murekiriro mai mau spring protection na njoke njuge ni undu wa fata muno makiria ndaiguire mugathe president wa gatano auga ni egwikira muno uhoro wa prevention na tondu wona twathie riu curative kana twathie kuhonia tuko tukihudira mbeca nyingi mauna makiria na tuga prevention is better than cure no ge prevent ile majire mundu uranyititwo ni cholera na tondu hena ni he mutumia urahurire ajira we ari uhiki ucio wa Kiambu na ni anyitirwo ni cholera na akoretwo ari murwaru no menye ni kukoragwo ni ri korwo na ndagitari ni egutire ya long cholera no turoga long covid ota kuhona igacoka ringi otoguo muri ucio wa kiuria oria hau mbere na no nyende mwiroreri akorwo akirora muno symptoms na tondu kwina symptoms cia bata muno makiria arabatara kurora na ndagitari ni akugite uhoro wa rice like diarrhea ka kuharwo kwina kuhana kamucere iyo niyo gukwira wina cholera na ti typhoid na ti kindu kingi tondu ngirora typhoid cholera na dysentery kana mirimu iyo ikoragwo na tucita febrile tucita diarrhea hindi ciothe ingikona kuharwo tangimenya ni kuharwo kuhana atiari ndungihota kumenya ni murimu hana atia no he bata ona tana kinya hau ri ungeigua wina gathina ri hanyuka thibitari na thaa ici turauga kwina cholera ri hindi ciothe ndugeterere kwirwo hanyuka thiororwo na tondu kungikorwo wina nguri no menya ni guthaiterwo na ihenya utana kinya ginya gukigia na dehydration na shock nigetha ukorwo ukirigitwo tondu mirimu ino ni uragaga na ihenya muno na nigio tumitaga diseases of public health importance ni uragaga na ihenya muno no irigirerio na tondu tuni kwioga moko kuria irio theru hari uragiikara ni hatheru we mwenyewe wi mutheru na hindi ciothe taru ni twikagira muno kwira andu matikanywa antibiotics na ndagitari ni akugwetete wanywa antibiotic ukinya handu watuika resistant ati hindi ciothe no ngithi guthondekwo na antibiotic ndukana hona koguo utana kinya hau ri reke twambe turigiririe na hari andu afata muno metaga community health volunteers na mugathe president regule ekirira muno ati ni egukorwo akiempower ruhonge ru tondu ani tumetaga ndagitari ya mucii mokaga na micii makirogere mwiyogire moko muhana atia no murwaru guku makiroraga na ni makoma mari trained gukorwo makirora ni symptoms ire ko mundu enacio na ta mundu ucio woria ati mwana wake aturaga thondeka gwa mibari ni kuga hena point of infection ko mucie kana cukuru na hindi ciothe riria tureka kindu gitaga school health tuthia ginya ku educate ciana uhoro wa kwiyoga moko ona tukiuga kwina thina wa mairi moko no ginya ndu meyoge na meyoge ura kwagiriire
na ciana nacio na no amenya ciana no nginya irie githaka na mwana no akorwo a major point of infection tondu ekuruta murimu ucio cukuru arehe mucii na ni wona hindi ciothe ndagitari hindi ciothe cukuru cia hingũrwo gũkorwo na tuhoma tuingi mirimu ya nda tundu ta tuu tondu mwana ucio athire cukuru akua murimu kuu arehe ni turameta transmission rate ikoragwo iri very high koguo hindi ciothe public health no nginya makorwo ni twikagirira muno na ni ndikure Jomo Kenyatta ni twikaga kindu gitagwo CSR na community diagnosis tuthia kuria guturigiceirie na students makiraga andu uhoro wa mirimu na uria kwirigiriria ni twitaga health education tereke tuingire hau school health tondu ngwiciria ni maundu maria twedwo twi thukuru matire manenera kuma agriculture folk club twiko nginya iria murero uhoro wa gwithamba moko nginya iria murero uhoro wa kuruga na uria mwagirwo ni gwika school health twigikatia programs ici cikirio cieta one of the major subjects ati no nginyagia ciana ici cithomithio maundu maya ngwiciria iyo irokanira muno na unyitaniri wa ruhonge rwa education na ruhonge rwa health na hindi ciothe tarire riu ndakire guku Kiambu na ndekaga active public health to riu ni guthomithia thomithagia ni ndari in charge of school health na one of the things twekaga ni guthie macukuru ni ndokira wira wakwa wari ni kurwa ni cukuru iriku ndirathio muthi na ndina ni aturathie kunengera ciana health education tondu hindi ciothe program ya public health kana program yo yothe ukiendethie na mbere na ihenya abawire mwana wera mwana ekuinoka mucii no mwana waku ni akwiraga teacher alisema na mwalimu auga ikoragwo low to a child koguo hindi ciothe mwana kuria cukuru angirwo ria miikarire ihana na atware undu ucio mucii ni ikoragwo na ripple effect eguthia atwarire muciari nake makanitha uguo na koguo school health ni kindu kia bata muno makiria ni koretwo igikwo no ngwiciria ni akinyire handu ru ndikitwo na unene kana wanda ndugu toria yari tene na hari kindu tene twetaga bora afya na ndikigwetaga muno tondu bora afya mari public health technicians makoragwo matirinitwo at lower cadre certificate magathia kuria icagine makarora kana ni murahuthira mwina kioro hihi na kioro kiu ni kirahuthika ni aroka bagwita umuhu hakuhe mutemate megacira kau haria kioro kiu kiri nigetha one ni githiago tondu akorwo gitithiago he okorwo nyeki emerete na riu angikorwo nyeki emerete ni kuonania kioro kiu gitithiago borafi ari mundu wa bata muno makiria na nie ngwiciria nikio kimwe gia cangire gutuma ni nyumite gicagi na ngwiciria ni kimwe gia cangire mie kuona ai mundu anga ni aruta wira mwega tutiarwaraga muno ni okaga karoro theru ni okaga kera nginya acucu angeiguire borafia ni aroka kuhatanja ihenie kuhenia na riu ndigukiuga ati moke nigetha magitume tuhate ka tunywe mai matheru no nguga andu acio ni mateithagiriria muno kuririkania mundu tondu hindi no twina ngaragu twina maundu maingire uramba gwiciria uri okuhata njai kana okwamba gwiciria uri oguthie gwetha irio no maundu maya mothe makiri hamwe mothe na school health juge ni kindu kimwe kia bata muno ni giteithagia muno makiria tondu na borafia yari moka gufuatirira no mona cemanite na ciana icio cukuru woka mucii gufuata atiriri turaugire ndwara itinagio turaugire tuthambagie moko turaugire turiagio wire mami ndakendie itumbi akugurire mugate to ni ukuhona mugate no itumbi ni more nutritious riu mwana ucio oka era muciari borafia nake okaga agafuatirira kana uria turerire ciana cukuru ri ni urekwo mucii na kuma hau tugagithie kanitha yari a whole web hidio no riu maundu mau ni mathiete mathirite na nie ingihoya macokio na thirikari na itemi nene muno minister witu wa health honorable Susan agico in umuthi afatie kumenya na itemi nene muno makiria ria guteithia kurigiriria mirimu ino twitaga communicable diseases tondu that is the only way twathie haria cukuru na no turakiuga kuri kundu ngithie nginya macukuru gutire mai na ngiugo ndiramenya kundu ta mutomo ka kundu guku kumu muno gutire mai no ni tuga go sink boreholes icio na go protect na hindi ciothe ona hatari go sink kuri kindu twitaga tip taps ni kafuyo gagaturikio karima na ni turonire ugo nginya hindi ya covid to ni twerire andu gagacurio handu kadiripage tumai o hanini we wathie ukaranga gakainama gakaita mai tudogo kana kidogo ukahota kuyoga moko to turauga tugaga tuithambe na mai maratherera koguo
school health ni kuo maundu ta maya mothe ka programs icio ciothe ihitukagirio cia health nginya mirire miega thukuru na thukuru ici ndagitari ngocia ni imwe cia iria mwagirwo no ko mugithie muno tondu mwana ni mauria wa mwira okaga kwira teacher assessment as long as teacher no Hi Muduroria, kindly ask your guests whether boiled water retains its nutrition nutrition value or also destroys some of it with the germs dongo kuma kipipiri na tulio hau ne twagwetwo horo wa kindu gigwitwo chlorine heo ginakiroria tiriri please ask daktari chlorine inaharibu meno ama kama inasumbua na gas wili kuma Kiambu ciuria njega muno anyambe njokie kiu kia mbere mairi ideally nutritions iria ikoragwo ogitire nutritions let's be honest maĩ nĩ oxygen na hydrogen na nikio ginya gutire mineral na ngakoni ukwenda mineral ri thiĩ kore iria thiĩ kore matunda thiĩ kore ki but maĩ matire minerals kama mechanical hydrate tondu we need that nĩ ũndũ wa 80% of your body ni maĩ so kire ngimwira ni ati wa boil maĩ nduri kindu thukagia asa nduri kindu thukagia na magiro ni gukoma kiboil chlorine ni chemical huthiritwo all over the world na ni chemical huthiritwo miaka mingi muno ndiri thina angikorwo ni huthiritwo na dosage iria iganire na nikio hari mundu ramihuthira akorwo akigaidwo either ni public health kana ringi ni mundu umenyerete maundu maya ona laboratory cio rucio keishagi ni gutubundithia to niri ino uhuthire volume ino uhuthire volume ino ungimihuthira basically yo ndiri maundu maingi ona ndi affectaga ndakiri ni acid na acid ino ri ni guthukia ndithukagia idea no ithukie magego ungithie swimming pool iria cikiritwo chlorine nyingi ri ni ire allergy ciana cio na ciana nyingi no wona nikio na ciana ciuma pool-ini ciuka ihunyukite to ni acid iyo na ungicoka nyingi magego ri kaingi tiwe thukagia magego chlorine guthukia fluorine na no igwa ndagitari auga maĩ maingi maria mararorwo guku gwito mena fluorine ti chlorine tereketro wame hau kidogo no tweje borehole na maĩ makome na high level of fluorine yes kugu maĩ makome na high level of fluorine na ndori ugo tondu ariri nie ngikura gwitu mwemuto ithu tutia kuire na thina wa maĩ no tuhenanirie tondu kwa ina maĩ ma project kwa ina maĩ ma project itangine na muno ria hau gwa Thoromoni mind ni ndari ona ari ria muteithirie ndio tondu no ndirenda gucokio but mundu wothe na maĩ mekiritwo guothe ithi gwitu maĩ twathia tapini you know tondu maĩ ni marehetwo ko tutia kuire na thina wa maĩ no mundu wothe wi mwemuto ucio wa kahinda kau ni ari thina wa magego myself included matuika brown no nyende kuga atiriri Njenga na ni undu wa bata muno mwiroreri kunyita uhoro uyu maĩ ma borehole menjuri ndoi marauma na kuuthi underground tumeta underground water na underground ni kuri chemicals nyingi muno matuta kugweta fluorine na iria ciothe mercury ciothe ni nyingi muno chemicals iria irikuo maĩ na mwenji wa githima ndungigenja githima akorwo ndurahota gukimanage kwiragwo wenja githima maĩ mau nigetha mahakikishwo ni maigana no manyuikeri wambio matware laboratory matestu ni andu public health umete mundu andikagira public health magoka makoya samples magakua hooping 5 liters tugathi magatestu ukerwo matina hituka no ni kuri kindu twitaga acceptable levels kana fluorine ekire kuo maĩ-ini maya no ni mega no manyuike kiwango kiu ri gitingituma mundu arware kana gitingituma mundu acenjie magego no ni kuonania maĩ mau mwanyua gwa Thoromoni ri itangini riu ria Thoromoni ri ni kuga fluorine levels ni ciari high nikio andu magire fluoridation o mundu wanyua maĩ mau to ni ndaiguaga nginya gwitu ni ngiciarirwo Kirinyaga ndera wa mire nguhika Kiambu anjirire we wathi Kiambu ni uga mayo ma brown leo nikigara Kiambu Nyeri ukiona kama nyingi uikurukite huko ora kona Nyeri but ideally ngugeregia ku explain fluorine kana maĩ mothe maumite underground makoragwo hindi ciothe
mena high level of chemicals riu magithimagwo nigetha makahetukio ugo ndauga no mai ma mbura na iguo turauga twike water harvesting we wina nyumba handu ina mabatiri tabanga mbura ikiambiririo uguo ukorwo ki harvest mai tondu mai mega ni ma mbura of course no magikorwo na mathina no mathina ma mai ma mbura matiko mari haya ta maria mari thiete underground maria mathiete underground moka kana wanyita mai mau no nginya wambe test ro wiruka ni mahituka na ni hinya muno mai mothe kuhituka ati makorwo mari na levels itari high no pia ni kure uria mathondekagwo nigetha magacokia levels icio thi yes ndakoda gutunya rwa kidogo tondu niwe wina public health no that is very good that is na ko ru public health wa gwitu ni okete agatuhende to icio tungiamenyire ina te kurathi na mbere so no akwa explain my ono githerukio mathaa manana matire kindu mateaga ate nutrition no body mwethire the tone marake evaporate no hatire kindu kingithia then these are the chemicals. These are the chemicals. Chlorine itself, especially gecromaineri. Ogo daitariga niri githimo. No githima wega uria guthiete ri ndiri mathina chlorine. No ogikekira into higher levels nego cause irritation yanda. Na ringi mostly that is no chlorine itself they affectaga magego muno. Kiria ki affectaga magego ni fluorine. Na yes ni ngiuga no ine othe tukika urigitani kana kini turaga risk and harm this benefit analysis kaba gutherukia mai kana kondu ungikihota ri kaba ukimekire chlorine na kaundu kangi itanariganirwo ni ati indo ciothe irathambio ithambio na thabuni tondu wahota gukora andu aya marathambia ona mai ma muberethi indo thambia na thabuni na he undu ndonaga igikwo kwamba gucukwo thabuni ucio na dio ndicokete kuona in most places you go ciacukwo thabuni ucio ri for some reason thabuni ni uraga protein ira e bacteria ini na ni ikuaga mwanikio tureoga na mai mena thabuni so wona mathambio igakamurwo wega igakorwo ciigwo okay tondu it's also another way ya ko break down hari mirimu eno you look at bohori cire basically uraingira rugu urathie na ku gutari gwathi kunene muno. I was reading another case the other day it was in UK or somewhere merega kuruta ska kiria makiruta wira ao magikora skeleton na atwarora bu medire kumenya mundu yakuire niki TB yaikarite murwaru-ini ucio mahindi-ini mau for 9,000 years kogo indo ici irathi mai-ini maya ri ona cio irathi igeka atia igasink oko ni chemical tauni ino ithiaga thi ya sink tiri ucio no gwika atia capillary effect ni twaraga na kuu thi riu tiga riu turariria horo wa bacteria urimi ni tugikora ni twariaga nyeni ciina marima to isithogata igunyu ciokire ciaria na thiko ici it's very rare ukore mboga ina irima ona kwari ume ndire wathire ona ume no wathire riu mbura no yothe iria guka ri chemicals iria ciahuthirwo mugunda ri ikorora mai-ini maitu riu tiga riu tutigukorwo tukiaririria horo wa mirimu ino riu tugucoka tukiuga cancer iria irakoswo ni chemical imwe na imwe ihuthagirwo menya mabũrũri mangĩ ndũngĩhũthĩra especially with food ndenda tuikirie no agweta horo uria yubiria muno twina homa cie guku no one of the horo uria bururi wageretie kurwa naguo ni kindu gigwitwo TB yanahurano nayo ikahurano nayo pio no ndagĩtarĩ Susan nĩugire kwĩ mĩrimũ ĩrecokereria andũ mataramenya nĩ atĩa kũrathie TB rĩu nyingĩ icokete wakora is too much mũndũ arakorora rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ TB nayo nĩkĩ gĩtũmĩte ĩcoke nĩkĩ gĩcoketie TB ĩno tũgwĩka atĩa na tũkwanjia kwĩra andũ uria mundu ekwota kwieherania na murimu wa TB tondu wikuo wikuo ni kurikana tukiaria last Thursday radio mundu atoire kazi ni yake akoretwo na TB rathie gicokaga riu kinyanagia na riu ndaraigua maguru uikuruka nikene TB icoketio nikene atia twekaga tutareka riu inya TB igacoka tabarira yake muri
tumita Kimuri University na maundu ma ndungi maigwa kundu kungitiga haha thiini wa tabarira ya Kimuri twikirie tucoke kaida atari kunenethie na mbere na gututumira SMS yaku na baito ya SMS ni 2288 reke twaranirie ndagitari me haha ni mauko magicokia ciuria ciaku ciothe iria ungikona nacio reke twikirie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Taboige Gimathi. Ukwigwatia ki waga kugura broti. West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guku Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town. Ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima. Marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora. Broti ici ciina ready title deed. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, 3rd floor, kana ũhũre thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited, mũciĩ waku wa ũigithia ũtarĩ ũcuke. No koronete muiretu uyu Asha athomagira college-inĩ ĩno. Asha ndimuonete. Ewe no muonete? Asha etagwo Prachi. Asha ndimuonete. Ndimuonete ithiĩ tiga ikundera mathaa. Ukiri mwega mwiroreri uyu ni Njeru Thiga ungenda rwimbo ruru ke thimu-ini yaku ta skiza uguthie uhihinye *811*406# ririkana Inoro nikuo muciĩ wa aini yothe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na asanti sana. SMS yanyu nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ na mũno andũ makĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo H. pylori. Nĩ ndĩrona homa na TB. Dr. Susan, homa twanjie hau. Homa ĩtarathira atĩ ũgakora mwana ciana ena kamira ena kahoma irritation kona irritation ya maitho na mukageria ukona mwana ni aheirwo ndawa muno riu ona mutiramenya ni atia mugwika tu ona andu agima igathie ukaigua homa mundu ringitanie homa ringi ni ngojo mwaka rita rimwe ni kunjiga thi wega no gakora riu wina kahoma gatarathira karathi over and over na gucoka kwa murimu uyu ugwitwo TB ni atia twekaga tutareka riu. Njega ciuria njega muno makiria na baranginyo njokio haria nyumire mbere ati prevention tukwirigiriria atia tutanakinyirwo kwirwo uri murwaru TB uri na kiri tugukinya hau atia tuhoma tha icio ngeigua kila mundu na handkerchief andu aingi kana mena ga sore throat kana mundu ni arakorora mundu ni arathie na twamenyerire guthiaga over the counter kana guthie kugura dawa haria pharmacy-ini tutambite guthie kuona ndagitari nigetha twire niki kirathie na mbere wa mbere njuge tumite ihinda iritu muno ria covid na covid kirari kihoma na kirari kihoma na homa hindi ciothe kosagwo ni virus kana katambi getagwo virus
na igikoragwo different types covid igigioka igituiga thi muno na riria covid yokire na tondu ingi itu ni twarwarire ni twatigirwo nginya immunity itu ithiete na thi muno homa tobe tu erewe tunyitagwo ni homa ni riria immunity itu yathie thi tondu tutambi tutu tukoragwo kuriera-ini kuria guothe turahutia tutambi tutu tukoragwo kuo ndatuga tutambi kana twita wega kana atia germs germs ino ici ciothe ikoragwo kuriera-ini na koguo kiria gitumaga urware ni riria immunity yaku yathie nathi angikorwo ndurarwarite homa tondu no tukorwo ha turi andu ingi umwe arwarite homa no umwe wacitu kurwara ni agukunyita ka germs ka ukuma kuri mundu ucio wina kahoma arware no kwahoteka ni ndirwara niki angikorwo immunity yaku iri thi ni ukurwara kahoma kau na kuri kindu turetaga long covid kana covid wanyitwo ni covid umuthi ne uiguikara nayo ndu agira horaga after 14 days after 2 weeks ikahona after 1 month you are good to go no kuri andu iragumagira ni undu wa guthukia lungs ri na tondu hindi ciothe riria warwara nikio njugire prevention urigiririe utanakinya hau tondu warwara murimu ucio ndutigaga mwire waku haria urari mbere utigaga mwire waku wathie nathi taru covid irahutagia muno mahuri na mahuri maku mahutio ni covid matiratigago haria marari na nigetha marigenerate kindu tugaga in medicine regeneration nigetha marigenerate ni gutake a long while riu igacokerera handu haria mahuri mau me sawa ne agiko marari damage nimo nikio rona mundu agikinya ginya gukua no agikorwo ni wagite ndona pass ndona gikua na ngai ni aguteithia ni urarwarite muno covid wahota gukorwo mahuri mau ri matirehota ku withstand mirimu irire ngiroka takahoma Teru ungikora mundu wothe wina tucita comorbidities ukorwo ni ugumirwo ni mirimu ino engi shukari cancer HIV ona mundu rai na covid we wanyithwo ni kahoma ni kuiga thi muno makiria no kahoma ga karauma ku dauga ihoriera-ini virus ine ihoriera-ini no kumenyita atia ndu turekereire muno horo wa gwikira mask na kurakinya handu riu na ithuothe turate mask nyaga kabai gakwa turana mask no thie handu we ndorara mundu ora crowd ino ngega jokia ka mask gakwa tondu especially kundu kwina functions kana kundu crowded hindi ciothe gi public health tugaga atiriri ungithie handu crowded aborore who is there environment yaku tondu murimu umanaga na hari orathie environment na kiria kira cause murimu ucio nicio tutambi tudauga germs na we mwenyewe uhana atia ki immunity niyo twitaga host angikorwo wi susceptible ka kuga no ugumirike ni murimu ucio ukorwo immunity yaku iri thi warugirwo ni ka virus ka flu ka homa ni ukurwara homa na warwara homa angikorwo wi kire na mirimu ingire ni gukuhinyiriria muno makiria nikio igwaga mundu ena homa igathira kidogo igacoka tondu homa ndiri ndawa virus gutire ndungitiri virus na ndagitari ari haha ni kumwiraga na igutu nyua ati unywe paracetamol na ka aspirin ati unywe homa ndiri ndawa to ni virus ici nyingi itingithonde gutire ndawa ya virus tutiritaga symptoms ni uroka na fever ugatirito na fever ka ukena kemira ukerwo uri ogwika wina sore throat ukaheo kindu tena twacita strepsils kazi yatago ki cia gukul ciga cool kidogo lozenges oko relief tu nigetha utwarithie tondu no nginya itake natural prognosis tumitaga no nginya move nginya thiku iria cia virus yo nigetha yume mwiri umeshed no kumeshed just normally through your body na niguo na covid turekaga gutirari na treatment todo mirimu yothe ya virus ndikoragwo na treatment tita mirimu ya bacteria ta cholera ni uguthio heo antibiotic na ukorugwo kihona na ndagitari ni akuhutiria hau koguo utanakinya hau hakwiro wina murimu ucio ri ndukirigiririe no ru kahoma nako ni interesting todo nige gukunyita na gakunya tugaga kindu gitagwo hygiene tukauga respiratory hygiene akiko wina kahoma nako ni ukiumira andu-ini ri ngikorwo na handkerchief gaku na handkerchief ndo akihudira kamwe the whole day na korwo kuhuthira karia wahuthira ri wathambia ri no guthambia na thamuni ri na tondu ndagitari pia ni atwirire horo fata wa thamuni thamuni waku wahuthira ri na wathambia wega na wakamura handkerchief gaku kanike riũa-inĩ thaa ici kwĩna riũa rĩingĩ mũno tondu viruses nyingĩ nĩ ciũragagwo mũno ni high temperature na ndagĩtarĩ nĩ ahutirie uga ti normal temperature atĩ ũthiĩ ũrigarige hau nĩ high temperature wanike na ugatige nigetha kahurwo ni nginya riera na kahurwo ni riũa riu koguo uguo nĩguo ingĩhota kuga ũhoro wa homa na mirire ni ya bata muno nutrition
nĩ turamenya nĩ ihinda iritũ kwĩna ng'aragu ona angĩkwĩra Njenga uthii ugure matunda rĩ nĩ ũrarigwo ndagĩtarĩ urauga atia nĩ matunda ngũgũra kana nĩ kĩmũgate ngũgũra kana nĩ ndũma ngũthiĩ ngũre harĩa ndũma 2-3 nduge tũrĩe na wĩ mũciari na wĩna twana tũingĩ hau ũrarigwo ũrĩa ũgwĩka no na kũhana oro ũguo rĩ mĩrĩre ndũgakĩendie itumbĩ ũgũrĩre mwana mũgate na nĩ ngũgwetete mwana ũcio ndũnamũteithia itumbĩ rĩu rĩ koroga negera mwana ũcio rĩrĩ iruge ucoke ũmũnengere tũnye nĩ ndĩramenya thaa ici pia no kũritũ gũtikĩrĩ mbura gũtirĩ na nyeni no ũngĩkorwo no ũhote ku get hold ka kũnyita tũnyeni handũ na ndagwo tondũ kũndũ na gũkũ mũtomo nĩ kũmũ mũno ndĩna mũndũ ũkoragwo ku arĩ mwarimu na njire gũkũ no mũtũreheire maĩ no mũtũ importeire nyeni athiaga nginya na kũgembu gwetha nyeni nigetha ciana ciake irie na rĩu nginya andũ arĩa makĩrĩ hakuhĩ onao amenderie kidogo haha makĩrĩ tondũ mĩrĩre nĩ ya bata mũno makĩria nawe wĩna irio na cikĩrĩ ho nĩ available ndũgakĩgũthe gĩtheri kĩgima thaburia thani ĩka kĩndũ twĩtaga balancing ya ka protein na protein to nginya nyama nginya mboco nĩ protein ucoke wĩkĩre tũnyeni twaku hau ucoke wĩkĩre ga starch gaku kanini ucoke rĩu ũkĩnyue maĩ na maĩ nĩ ngwenda kũhutia hau njuge nĩ tugire ũnyue maĩ matheru na maĩ o mũthenya at least on average a man should agĩrĩirwo nĩ kũnyua 3.7 liters 3.7 liters ngirathi nyanya na mũtumia yutagĩrĩirwo kũnyua 2.7 liters meaning ithuĩ tũkoragwo na maĩ maingĩ mũno Ngai ũrĩa atũmbĩte mwĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra ba nĩguo science ĩkorwo yugĩte ũngĩnyua maĩ mau maiganĩire ũguo ina day nĩ mateithagia gũ flush out toxins nikio wahota nginya gũkorwo wĩ mũrwaru no ndũkũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio tondũ nĩ ũranyua maĩ especially tũhoma na vitamin C gũkinyua wakorwo nĩ tũcungwa gũkĩrĩa tũmacungwa twaku na ndũgathiĩ gũkĩgũrĩra mwana juice atĩ uge nĩ wamũhe ndũnamũhe icio nĩ chemicals icungwa kana itunda o rĩrĩa rĩothe ũngĩona ũnengere mwana ũcio nĩ wamũteithia njoke haha hakuga ũhoro wa TB ĩkosagwo nĩ kĩndũ twĩtaga mycobacterium TB it's a bacteria na ĩingagĩra mwĩrĩ through droplet tũciĩtaga droplet niĩ ũguo ndĩraria thaa ici na kĩo tũtirĩ mita ĩmwe gĩcio wa mita nĩu nĩ twapunguthire ũguo ndĩraria na ndĩna kamethiki gakwa Njenga angĩkorwo ndĩna TB na ndirĩ angĩkorwo ndĩna TB nĩ ũkũnyitwo nĩ TB to nĩ droplet ũguo ndĩraria mata nĩ makorwo makĩrũga na koguo mata makwa ndĩrehũthĩra ta example mangĩkorwo magĩgũkinyĩra na ndĩ mũrwaru rĩ nĩ ũkorwo ũgĩkinyita that bacteria no tũcoke haha tuge atĩrĩrĩ kwĩna a lot of overcrowding na mũno TB onorokera mũno ũgĩthi kũndũ crowded tarũ cukuru na nĩkĩo andũ moragia cukuru ciahingwo nĩ kĩhĩndĩ ya covid cukuru ciahingirwo nĩgetha to reduce congestion kana ũingĩ wa ciana hamwe tondũ ona rĩngĩ nĩ ngwetire hau mbere ndauga ciana ingĩcoka cukuru first week ũkorwo ũgĩtiri tũhoma ũgĩtiri kĩ kũrĩo nĩ nda to ciana icio ithiaga igĩthaka ikĩrĩ hamwe irĩ kĩrathi na nĩtugaga mũno kũhingũra matirisha angĩkorwo wĩ gwaku nyũmba na nĩ mũkĩrĩte andũ 5 hingũra ona ti andũ 5 nĩ mũkĩrĩte erĩ hingũra dirisha tondũ we wiki ũkĩrĩ wiki na no wega wa irate room yaku kana ũhingũre dirisha ventilate no mũngĩkĩrere na we ndũrakĩmenya nĩ kũrĩa nyumire rĩ hingũra dirisha nĩgetha rĩera rĩkorwo rĩkĩhĩtũka hĩndĩ ciothe nyũmba igĩakwo nginya nĩ tũroraga public health tukauga tũkwenda cross ventilation cross nĩ mũrango wĩ haha dirisha ĩrĩ harĩa ma rĩera nĩ rahĩtũka ĩtagwo cross ventilation kana any other type of ventilation no gũkorwo kwĩna ũndũ rĩera rĩrahĩtũka angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ handũ that crowd na niĩ thomithagia kũrĩa university na ina class no ũkorwo wĩna kĩrathi kĩna arutwo aingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya climate na nĩ ũrona climate ũrĩa ĩracenjia rĩ ta thaa ici kwĩna rũkũngũ rũingĩ mũno niĩ tũroragia mbura kĩkambia rĩ thaa ici gũkorwo gũkiura kidogo no thaa ici kwĩna rũkũngũ rũingĩ piũ kuri andu makoragwo allergic na magiaga allergy cia heho kana rũkũngũ ona kana perfumes kana any strong smell na angĩkorwo no hote kwĩrigĩrĩria rĩ niĩ ndĩreraga andũ no itwaragia na andũ atuthi makanjĩra niĩ ndagĩtarĩ ke ngwĩre gaka karembeko ka mask nĩ ndona karĩ ka batara niĩ ndigagatiga tondũ nginya heho nona andũ anduthi tarĩu wari ũhoro wa TB na turauga nginya andũ anduthi nona ũguo gũtũra ũhũragwo nĩ rũhuho rũu gĩthũri gĩaku rĩ kĩrake weekend every day it means angĩkorwo rĩera-inĩ kuma na gatambi kau ka germs kau ka virus ũnyitwo tu nĩ ũkũgũmĩrwo nawe wĩna TB angĩkorwo nĩ ũthiĩte thibitarĩ no ũkorwo wĩna TB nyua ndawa ũgĩkorora hĩndĩ ciothe ĩrigĩrĩrie tuga in fact ũkororere haha kĩgokora-inĩ na angĩkorwo tigo kĩgokora rĩ
gatambaya gaku ukorwo gikororera ona ukiaria wamenya wina TB nigetha urigiririe mundu ucio ungi erigiririe na gatambaya gaku na ninge weka uguo ri andu are mwina o nyumba in fact tugaga ni wega kwa isolate kweheranira na andu tene twamita quarantine na tha icio ngigweta quarantine na isolation ni undu uria tuonirio ni borithi andu ni moraga muno ni wega kweherania na andu nigetha ukorwo kimarigiriria kengutinia hanini mujitikirie tutwambe tuguthuke kundu gugwitwo thingira wa iregi kuria President William Ruto agukorwo akihe CS aria 20 na andu othe marahitukirio ni mbunge mako makinyithio mu makaida tari kunene already ni maikarite thi ni ndona andu ni manjitie gukorwo makiingira koguo no ngeithi andu gukorwo makiaraniria ni President ni ukorwo akiingira kaida gatari kunene nigutwara kundu gwitwo thingira wa iregi kaida gatari kunene kuria ndu njero ya minister igukorwo kinyua muma wa wabici koguo ni ndamenya tuhota uko tukirikia ndagitari tugithi kurikia ri ha Mike please niulizie daktari mimi January to January huwa na kohoa sana mostly kukiwa na baridi nikienda hosi naambiwa ni allergy please waambie wanisaidie tonyitithanie na ino ngarauga atiriri hai Jenga na daktari ni ukweli TB imerudi nilianza kukohoa kupima nikapatikana nayo jana nilirudi hosi nikapatikana iko kwa wingi nimerudi tena hosi mara I think ya 7 niguo rauga niguo gukorora na TB tugicinyitithania na njui ni turathi uguo tutirihite niguo tuthie thingira wa iregi kiria nyambe nyite especially horosi wa araje tondu cio ni quick no ringi mwira ni ati one irauka tondu ni kuonania he kindu ura interact nakio araje ri ti homa allergy ti bacteria allergy ni mwiri witu ni uri immune system edivorio to egoka mahuri-ini kwajia maniuro kuharuruka mahuri-ini na kiria gikaga ungimeikiria kindu kiuru no nginyerwe nawe kuma maniuro-ini nginya mahuri-ini andu aria angi mukaingi maikirona makigieka ni ndo perfumes ici marahuthira perfumes is one of the leading cause ya andu gutura makororaga iria ingi ni nyumba citu twakaga nyumba tari marima ugakorwo githima fully developed aeration yugo dagitari auga ni hari na njira itagwo the drift ya riera ni irakira uria yagiriire na dirisha ni irahingurwo muthenya ugacoka gukora nyumba ici ri andu ingi ni maraiga mai nyumba na mai ungiiga nyumba magio ni gukorwo makavitwo matigae gukorwo ati ni me open me kurehe allergies so combination of this na de kuhona until kiria kirarehe thina akorwo akigiririria good example ni mask ici urona mask ici ni iragiririria allergy ona andu ingi twaigua magikorora na ni tucithegetie rikungu rwikuo and things na rie wega yugiria irio ciina vitamins iria yonekanite muno ni vitamin C ni roni hindi ya covid matugwa na ndimo inkiaga ni ndo vitamin C ugikorwo na ni uroni andu aingi marwa covid turamahe vitamin C capsules mathie nacio urie fruits ni guguteithiriria na ko enhance immunity yaku hari TB ri une murimu wagirwo ni gukorwo kirorwo na maitho maingi ona ti America na mana because TB ni gwo murimu uri orindite resistance na TB ugo dagitari ga well said because of a bacteria to Mycobacterium tuberculosis ni kio itagwo TB na ni murimu ukaga ungiwe andu 10 andu 9 mena murimu uyu no yaingira mwiri ni muge ni uthiaga immunity as long as your immunity is intact na nduri na thina wa undura uragia immunity ri ni uthiaga ukain capsule bacteria kaigwo handu no kungigakinya immunity yaku ithie thi no nginya murimu ucio kamera nikio rawona hari arevi andu mena HIV na andu mena anything else ona hindi ya stress immunity yathie thi TB yendete guka igaikara mahuri hari iguru to ni yendete riera muno na ikara hau kiria ikaga ri ni kuria unlike pneumonia kana kindu kingi ino ni kuria riaga nikio wonaga ongerora x-ray yoneka kari tu cavitation ni githuri-ini na mundu anarwara TB ni akorwo na interstitial lung disease ndahonaga ati ona kauma kimunyita uguo ni kamuhuragia narua to mahuri mau ni tamarirwo na kwi mithemba iri ni kuri yo twita pulmonary TB na ni kuri ingi itagwo miliary kana extra pulmonary TB one kuga ni ndiri githuri tondu TB tiga igego na njuiri gutiri handu itangigutha
na iruo muno na nĩ mũrimũ ũkoragwo especially ũrĩa ũranyua ndawa ũgatigithia no ume harĩ ĩrĩa regular uthie drug resistance kana uthie wikore negeta extreme drug resistant TB neo negwiko na andu aitu matige gutua ati tonu wa korora utengerere ndawa. I've always said homa ininaga wiki igathira no ungiona gukorwa gutarathira wagirirwo ni utengere thibitari tiga go cut short dagitari neiga most of these viruses no ithondekirwo na supportive care ya kuheo ndawa cia fever na kana vaccine igikorwo iho gutire antibiotics iria yathondeka virus kiria twikaga ni ati angikorwa kahinda ni agia na secondary bacterial infection gukorwa jirie virus no ni agia na bacteria ni werarehe thina iyo no ithondekwo na ndagitari akorwa akirumirira na nikio rona tukiari horo wa mirimu yakwa na kimwiri mirimu pneumonia iria ngiathondekirwo thibita mucii itura no cio thire riu andu marora marafoswo gukoma thibitari tuhuthire iria more strong IV antibiotics na mahitia muno. Taithio uyu haha ndagitari arauga hello Kimuri ni Daniel na nimepewa kiss na my girlfriend. Akauga kumeumana cause nina shuku ako na TB. Alodia tiriri. Vizuri sasa nifanye nini? Kiuria kiega muno na actually aria kaundu funny TB I think it was King James from somebody in Europe, one of the kings na president of America ni oragirwo ni TB. It used to be called romantic disease. Kana kissing the romantic most was romantic disease. Tondu andu mamigiaga makisana andu makuhaniriria and all that. Riu kiria gikari number 1 ni ambia seke girlfriend wake kana hihi akena TB sio kushuku na TB goceko is so simple ni gikorora preferably kia rocine either athia thibitari ciothe cia thirikari na ni free by the way na ako girlfriend aragikorwo akihurwo chest x-ray na dariri cia TB kaingia idea rituga ni gukorora rigi akorwo thakame akajia ku lose weight akagia na kindu tetaga night sweats so athie tu asekwo agikorwo nayo ri ni hari protocol iriho cia guthondeka uria wina TB na uria expose to TB na ni egwikore homa ino itarathira tugikate horo wayo tukirikiriria tondu uruga njenga mimi nimekuwa na homa haishi na morning na kuaga na kikohozi inanisumbua sana homa ino itarathira tugikate horo wayo homa ri ni tugebeto differentiate between homa na allergy tondu homa ri ni tuge allergy ri ndiri fever agikorwo virus itself yaingira mwiriri yagirirwo ni gukorwo igithira within a week as long as the immune system is sour ni hari kindu twitaga post viral cough na ni mundu angirwara virus no anine wiki ithatu no gukorora arakorora no ni ininaga ungiona homa itarathira it is most likely mundu uyu riu igi ena ena kindu gigwitwa allergy kana guko hena kindu kira irritate homa ni yathirire ni kindu atigitie kira irritate good example ni indo ciena sukari kindu gigwitwa heho perfumes indo icio ciothe kana kindu kiheu indo icio ciothe ni cikaraga ikiririte taga especially uyu urauga rucini agokere na gikorora ri it is most likely ageire homa agitigwe na sinus infection na sinus ni cavity ikoragwo guku thio-ini na kiria ciikaga ni ati indurinaga maniuru ingikorwo ni wagia homa uhingane ni ire magori kodwina bacteria ni njogi ni thiaga igakora hau kiria giatuma rucini muthenya atindaga akiuga kwatha marako na ni undu ogwo ndangikona thina no twakoma ni turugucaga itagwo gag reflex na kiria mundu yakaga ri ni gukorwo wona akoma rucini okira gikorwa giothe gakoo giikarite na haha thutha na kiugwa makororaga magacoka uhoro ucio gathira uma muci ona ndagitari ni kuongerera muno handu hau uria akomaga atia mirengeti irahuthira ri andu aingi matihuraga mirengeti andu allergy riu tika homa ndagitari ni atheria wega muno ugo horo akoo ni homa wina nginya fever na those are the symptoms no angikoo ni allergy no nginya rore source ya allergy kana trigger niki kiratuma yuke andu aingi matihuraga mirengeti na matianikaga koguo ikara ina nginya rukungu ina nginya perfume akoo ni uthagira perfume it means wona wacoka wakoma ri ukira kiroko ni wakorwo gisneeze ningi mukwari mundu ngi arangaga thi uguo akambia uguo sneeze kuga ena allergy ya heho koguo fata no kumenya trigger kumenya trigger tutienda muno kwira mundu dawa tondu wahuthira dawa ningi muno ri ni rathi pio ugitwaraga immunity yaku na ni kurikana mirengeti twa miruta tukahura na muti
rokongo waringa ndoya mwena uri ongi ndungemuona ni rokongo ruri ure mirengeti na andu hare marakoma nginya pilo ndukanahuthire pilo over 6 months nieherie Metho. Na adding on another that will dagitari ga very good. Atumia especially ni mahuraga sprays wonaga ikihoro ndwiri waini utuko ri caria gitambaya wohe wega tondu uri muthuri ugutura kwiraga ena allergy no gukorora no gwathima nino ya njwiri no aragucia utuko so ni ohe wega oko ni huthagira perfumes ndukanaingire uriri uteogete mwiri hwaini tondu chemicals icio gite tondu wana wacikio riri mwihumbire inyo mutiririera murahuhia ni perfumes murahuhia na mugutura na allergy na mohere tokinyiria tukura no stocking ikihoro mohe na mathambia stocking tukura bururi ndenda tuikirie oreto na SMS iria tuona haha ri ringi tugithoma ciothe mohota gutheka mugaragare hai kimuri ni Daniel kutoka Pesi niko na homa na niko na cancer na kuna mchawi tumekosana ni kuniroga ameniroga ama ni nini tutira guthekera ni undu wa ndwari yaku no haha mchawi iwezi harigirana muno guciria cancer ni undu wa immunity system yaku nikio ukorwo ona homa ni gukorwo ikunyitana ruo muno ndenda tuikirie na rua wakairia kuria thingira wa iregi mabanga bangite tu maundu kidogo tucoke tukorwo tukirikiriria mwena uyu wa kimuri reke tuikirie Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nitafarira iyuirwo ni mwago ugathikiriria thamiri yaku ugecagurira kiria ukwenda oe pesa karabasa ukageria munyaka waku ugiria freeze kaisi giuma haya igiria kiritika amwe makehingisa darega girigire daria ha oye Greta na aria angi makahotana yes fridge wow Jesus is Lord TV ni tafarira ya geria munyaka waku ndui hari uri iria irigukagira o muthenya wa juma thaa 2:30 cia hwaini thiini wa Inoro TV. Niki nie itangithamira rumu-ini yaku iria we uikaraga ona ndirona hena thina nyumba iyo ni yanyu ati akonda kwetiria I'm very sorry. I'm not sorry. I am not sorry. If you're sorry, I am not sorry. Uralia na Mr. Sigania ngwenda kubuka horo yaku ya kumku muthenya wa rucio kwaria mamurio wa munene wakwa wewe
Inoro nĩ ceceni itũ nĩ hurĩ wa mũgeka. Nĩ thengio nĩ gũtũtua namba ĩmwe tũgĩkũngũĩra mĩaka 7 ya ũmemerekia. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ kahinda gatarĩ kũnene tũgũthiĩ kũrĩa thingira wa iregi kũrehera ĩmwe kwa ĩmwe makinywa nĩ ũthire mũno ũyũ wa homa ici na importance ya masks kana kwĩna corona kana gũtirĩ tondũ ũyũ arauga good morning, during COVID I totally adhered with all protocols. When time came to remove mask I developed symptoms like asthma. Nimerudisha na sasa niko sawa. Shida ni gani? Nokiwa naitwa Ann, homa yangu haishagi, hata ikiisha siwezi maliza wiki kama haijarudi na sijaelewa kama ni allergy ama ni nini. Importance ya mask hizi kana kwina COVID kana COVID nĩ thiĩte thĩ tondũ ĩrĩ okuo kana COVID nĩ thiĩte thĩ kana kwana atĩa. Importance ya masks hizi na kwĩrigĩrĩria gũkũ. Nĩ wega Njenga, ciũria njega mũno. Njĩre mwĩroreri atĩ he bata wa mbere kwĩrwo nĩ homa ya mũthemba ũrĩkũ wĩ nayo, nĩ homa ya allergy kana nĩ homa nĩgetha rĩu wathutũkania icio igĩrĩ nĩ ũrĩmenyaga niĩ nĩ allergy. Tondũ ĩkorwo rĩu nĩ allergy ningĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ gĩa kuuga atĩrĩrĩ reke ndore nĩ trigger ĩrĩkũ kana nĩ kĩĩ gĩtũmaga ndokĩra no gwathimũra, nĩ kĩĩ gĩtũmaga no gũkorora, nĩ kĩĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe niĩ ndirahota gũikara kũndũ kwĩna andũ kwĩna ũingĩ wa andũ tondũ hihi hahota gũkorwo andũ mena perfume. Rĩu ũtangĩmenya icio igĩrĩ ndũngĩhota rĩu kũmenya ũrĩa ũkwĩrigĩrĩria. No wa bata mũno makĩria rĩ angĩkorwo no nĩ homa rĩ nĩ wambe ũhone, wambe ũthiĩ thibitarĩ ũtiritwo symptoms so tugire homa nĩ virus ndĩkĩrĩ ndawa no ũcoke ũrĩe wega nigetha ũhone. Homa ũkĩnina thikũ 7 ĩkorwo immunity yaku ĩ sawa to tugaga to boost athigarĩ itũ wa mwĩrĩ na ndĩrwo ũguo nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ handũ arigwo immunity nĩkĩ athigarĩ aku wa mwĩrĩ ũma boost na mĩrĩre na mũno mũno nĩ kũrĩ flu vaccine. Nĩ kũrĩ flu vaccine na vaccine ĩno ĩheanagwo ĩgaikara 6 months ũgagĩcoka rĩngĩ ũgakĩheo angĩkorwo wĩna thĩna ũcio mũnene mũno na ũngĩthiĩ any government hospital nĩ gũkoragwo na vaccines ici na ũngĩthiĩ nĩ megũgĩkwĩra mĩtaratara na nĩ megũ assess assessment mamenye kana nĩ allergy kana nĩ homa nigetha makũhe vaccine. Ha allergy ndauga o ũguo kwĩrigĩrĩria tiriga ka kĩrĩa kĩratiriga allergy ĩyo. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ ũkũrĩtie nĩ ũhoro wa masks. Ũhoro wa mask. Tondũ arauga we ekĩrire mask akĩ follow protocols ciothe cia COVID. Rĩrĩa arutire mask akĩ develop asthma symptom like acokia mask yake symptoms icio igethira. In fact no nyende kũria akorwo arĩ haha no ndĩmũrie no amwĩrire nĩ asthma tondũ ndũngĩmenya tu na kũrora mũndũ kana ndũngĩthikĩrĩria ũguo angani ndĩna asthma kana ndĩna pneumonia hihi no nginya ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo kana nĩ asthma kana nĩ pneumonia kana nĩkĩ tondũ homa icio ciothe he bata mũno gũthutũkania nĩ homa ĩrĩkũ ũradeal nayo nigetha ũhote kũmenya ngũgera bara ĩrĩkũ nigetha ngorwo ngĩrigĩrĩria kũnyitwo nĩ homa ĩno. Rĩu mask nĩ ciarĩ cia bata mũno na ona rĩu nĩ cia bata mũno makĩria no rĩu wenda kuona mũndũ wĩkĩrĩte mask no ũthiĩ thibitarĩ kana ũke lab kũrĩa ithuĩ tũgĩrutagĩra wĩra wa laboratory ũkore ndĩna mask yakwa na gloves na mask nĩ ya bata tondũ nĩ arĩ andũ othe marĩ na allergy hĩndĩ ĩyo allergy nĩ ciapungukĩte na in fact nĩ Ministry ya Health nĩ ekire ka survey na ĩgĩtwĩra nĩ ipungukĩte ona scientists na to nĩ tũnyitanagĩra mũno kũrĩa JKUAT nĩ twakorwo tũgĩka tu survey nĩ tuonaga mahoma mothe nĩ mathiĩ mĩrimũ yothe ya njĩra ya huhĩrio nĩ yathiĩte na thĩ mũno makĩria tondũ kila mũndũ nĩ erigagĩrĩria we wona mũndũ ũrakorwo nĩ ũikara kando kana ũrakorwo hĩndĩ ciothe wĩna ka mask gaku na neke njuge kwĩna nginya andũ marakinyire makorwo mena nginya allergy ya mask yo yenyewe nĩ ĩkoragwo na kuthĩinĩ nĩ koragwo na tũnyamũ tũrauma wĩmbu icio o tũrĩa tugaga ĩkorwo wĩna burana wa mĩrũngi ũguo one kiuma mbũrĩ ũkamenya na wahota gũkorwo wĩ allergic to fa nĩ muoya wahota gũkorwo ũgĩchemua mũno koguo harĩ pia andũ mara affectirwo nĩ icio no acio twameraga atĩrĩ ndũkĩhũthĩre
ici cia material tondu kuri ona option iri ungihuthira uguo mask ni cia bata tate ona tha ici ungihota tu kuhuthira ka mask gaku datoti kugirie ri ikira ka mask gaku thima riu twagithie kura gicagi wekira ka mask andu marauga no le ndarwarire agire kuhona riu yo nigio twitaga stigma na itu tutige gu stigmatize andu we wona njikirite ka mask gaku we menya ni kwirigiriria ndirerigiriria ti kurora ndi murwaru nawe we heranire na uingi wa andu hingurai matirisha kuguothe na ni ndageria ku explain uria we wakoro nyumba yaku ndagitari atwira andu maraka nyumba ihana irima gutiri na ventilation kana gatirisha ni kamwe ni kuga gutiri na ventilation ni njega nyumba iyo circulation ya riera ri at 1 minute tugaga no nginya gukorwo na riera ringi muno rirahituka nyumba iyo yaku nigetha korwo kuma na germs ikorwo ikiuma na riera riu na ciauma na nja ni gutugaga we kundu aerated kana na njari ona huthiri wa mask ndwakoragwo ri wa bata no wathie handu hena uingi wa andu kana handu hakudekanie kana handu theiniri no nginya ngiakorwo kihuthira mask so ungihota kuhuthira ka mask kau ri gekire ni ka bata muno makiria tuhoma tutu njira ciothe mirimu yothe ya njira ya huhirio ka mask ni ka bata ona we wina TB ikira mask ni ukorwo kirigiriria mundu ucio ngi ukorwo akinyitwo ni TB iyo na akorwo kinywa dawa unywe dawa uria kwagirire ndugathie raini wengi tuweta first line second line tuguo na igwa mundu ni ageire multiple disease resistant ni tuta multiple MDR TB nayo ni uri kubatara utirito na dawa more strong kana wagithie nge extreme no menye TB na toturori uhoro wa TB na ndagitari ni ekugwetete pulmonary kana ira ina ku thiini ri ndungihota kumenya wi murwaru ino wengi wakorora more than 14 days ni ukorwo kiuria akadire sawa ni uguthiurorwo no ino yana ku thiini uri igwa karuo no nduramenya ata kurathie na mbere na ikyo njugire mundu wothe utwaraga nduthi hena mufata muno makiria ikaro gikaga checks thie thibitari ira ndagitari ni ndirenda guchekwo ni egukwira tondu kuri mirimu mingi muno twetagirira no ani ta ngari uri ukoragwo yo ni check engine ni uramenya ngari waga ndiri oiro riu noguo mwiri uhana mwiri ugakonia kahoma kana okuonie fever kana niguo rugari muingi kana okuonie mutu ni uratura hari na gathina hena undu mwiri ucio urenda gukwira ati ni respondeire riria ndafatie ku respond na ihenya na riu waga ku respond in fact ya nigo guthuka makiria na pneumonia pia ni raingi handa gitari kure gwitu nyire ndika ni undu wa riera ni kwina rukungu no pia kuri ona heho so kiheho kiu gakora kwina pia pneumonia andu ni maragia pneumonia no ndauga ndungihota kumenya ni ndu winakio utathiete urorwo na nikyo gugwikirwo muno erigiririe no ngikaigwa ga signal mwiri ugikambe ukwira signal thiurorwo nigetha umenye uri ugwika wiru uri ugwika ndagitari ni ukugwetete symptom na nonye ndio cokere rigi please symptoms ya TB tondu hahe mundu rauga atiriri ndoraga homa ngakorora thakame undu ucio ugathira niki na ni ngwigwite wagweta wa symptoms ya TB ni iriku na makinya ma mbere maria mundu agirwo kuoya na ketro drona tahe bisa cia kuria tukoro tukiona gwiciria president ni gwaraingira kaiturekeri hau muthuri wa anakinya hau ri riu hatiri undu ungi ni kumunengera ucukani asanti sana ndagitari ugakwaheri na tugithie njokeria andu aitu ngatho na especially inoro na congratulations ni miaka mugwanja na njiri andu aitu mathi na mbere na kwimenyerera thank you very much it's also my birthday ngai wa moya murathime tuikare tukiaranagiria happy birthday thank you tumutware mwe kwemwe nginya kuria thingira wa iregi